Hatigiro tangaja gunyitio geni ro ringina nigetha tuthii na mbere na gugitereta kwarania ni kwendana no tigo gitua cira ithari ri twaingira thiini wa rio twina Grace Destiny odumwe na Pastor Ben wa Megateto gukorwo tukiaria maundu matiganite mega mainie no horo wigie micii meikaranirie ni rakimenyeru maundu ni makire marito andu makire mucii andu ni mahugukanire ni tuiguite ikuo nyingi ithiete na mbere. By the way wendo thiaga ku uguo toguo tugukiurania matuko na mono nguririri Grace Destiny kwero atio tuiri ati gutiri na kauru ndakina ni guikarania haha na gatagati ga thuri tugitwarithie ndereti ino ni kwega muno mwiroreri wa Kameme na ni thengio o hindi yothe ni gwitikira gutuhe wira wa kuruta tugiuka haha tuyaririe no tuko tuhititie muno koguo we wiroragira no cuthagiriria no gathikiriria no karumirira maria twaragia ni ngatho muno kuko mundu uragia smile ya muthenya wonekaga thai wa ngoro thai wa ngoro wendo maundu ta macio tondu muno muno wendo ibataranagia wendo ni sawa Pastor Ben yes maina kihuo gutire na uru na gutire na fujo na gutire na ngaheha na nie ndire na uru na nie njagirite muno na njagirite ni tondu wa wega wa Ngai nyambe ngeithie mwiroreri witu wa Kameme TV na ndimwire karibu sana hudira camera 1 ino camera 1 thank you camera 1 ni ngukurora riu ri mwiroreri ni ndakugeithia na njoke ngwire atiriri ikara o hau o uria umenyerete guikara thiini wa Kameme TV tondu guku ni ku kihumo kia ndeto njega na nikio tukoragwo na maina kihumo tondu kihumo ni kuga ni kiambiriria kia maundu riu ni twagiuka na tutiriganite na nie ni nditigirite muno githeri gicuru tondu nikio gingituma uture umenete githeri githeri gicuru no ungiria githeri gitari giacura uturaga ukiendete no ni kuri hindi ndamenete githeri muno maina kihumo tondu he kaundu gekikire gwitu mucii mami akiruga githeri na nyumba ndakaga bebe bikiria githeri kia bebe nyumu agitharia nyumba ndendaga gwaka na ni ndakarite muno ndamenete githeri muno no finally ndacokire ngimenya githeri ni kiega muno gitari gicuru tondu giacura no guo githuka riu ni ndikire mwega hihi we wi mwega ni ngwiritwo kugeithia mundu gwitwo waka Phyllis na mundu gwitwo Councilor Beatrice na mwiroreri wiho utoimaga mitambo-ini witagwo Mary Jacobson wa kuria Switzerland na andu ta mwari wa Daudi kwina andu aingi muno na bishop wakwa ni ndirakimwirie ndetwo kundu gukwetagwo Bishop Irene Nyambura na kanitha witu wa The Last Minute Christian Church nyambe heane pole ciakwa hari muthuri turendete muno muthuri wa kanitha mutumia turendete arari gikiro-ini kia elder witagwo Gladys Wanjiku ni arahurukire tukamuhurukia muthenya wa Friday he family yake pole na kanitha witu at large ndikimere twi hamwe muno na Kameme twi hamwe muno yes asante thank you tukigira muthenya wa muthi tukorwo tukibirika maundu matiganite megie maundu megie kimucii thaici andu me mucii thaici riu ona taguko thiini wa kaunti ithano ri we umite na Ikuru kana na Ikuru na Ivasha ndiaroka guku riu andu thaigiriri no ginya andu makome nyumba maundu mahana atia mahana uguo ronyo na ngiunika okay na riu ginya mathaa ni marakiongererwo mandu gukorwo magiikarania ndiko kiuga ni kumenyana tondu andu mahikania matiakimenyanire haria menda ukihikania haya ni gukoretwo kuna maundu matioaine andu matioaine gukoretwo wiria tuiguite bara ikoretwo igithie na mbere kiumia kihituku ni tuiguire muborithi ahurira mwendo wake buruburu inyanya thiini wa mwiri nake agicoka akionereria mucinga na akiruta yes na hakiria nguritie atiri wendo thiaga ku tareto bina Beatrice oria mundu gwetwo Destiny wendo Grace wendo thiaga wa mbere ri utanamba kumenya kuri thiaga ri no tumbe kwamba kuria kana ni gukorwo naguo ukirira igwati ngina andu matikomaga mandikanagire message he maundu ndorete ngona thiini wa thuthuria uria njikite ngakora tene ni kwari wendo tene sokera ringi njokere tene ni kwari wendo no thutha uyu wendo ni mutingiaru muno na kiria giatigirwo ni convenience ukarora mundu kiuria kia mbere mundu rume angicemania na mundu muka ginya thiko ici no cio niguo ndirauma kiti no kanjikira kiha wambaga kuria mundu ucio what do you do ni atia wikaga andu thiko ici marambisi wendo no ria mundu ekaga no ria atekaga ugagikora atiriri mundu ria wi undu ekaga wa maana uroneka ta uri ha kindu kiegega ri wendo ucio ni umataga muno ngakieheria kiugo wendo ngauga ni convenience to ni mubango ndabanga wa gugubora we
ni mathabu ndagwikira makumenya kiu wikaga urikaga ukindehagira kana turiteithanagia nawe ti uru tondu no wega kumenya rucio rwaku nuri handu hega no kiuria kia mbere ni riri utanamba kuria wendo thiaga ku ni kukona wendo tondu andu mundu wendete ni umukiragiriria mundu wendete ni wendaga kumenya akenagio niki no haha twacamania nawe ndoya list ya maundu maria ndenda unjikire ri na woya maria ukwenda gwikire ri mundu ikara na list yake akihuraga tiki au ndwikaga au ni ureka au ndureka kiuria kirehaga haro no kikuyo mundu ahurite mundu furufuru inyanya abi yake muhura meciria-ini ti hau ambiriria tondu ikonda ria gutha mundu ungi furufuru na emwe ri anjia nawe niki koguo ti muragani niwe oraga akuraga niki ni maruo maria monganiririkite magatuika kirima na njoke handu hangi njuge atiriri Bishop dikeria kweheria Bishop Ben wa migate ate maruo mangi twinamo turaerekeria endwa aitu matiumanite nao maumete mukurire-ini uria tukurite kihumo kia wana witu ugakura na maruo ma muthemba uga kihiko-ini ugetha kihonio giciria guku nikuo ruo rugathirira nikuo gikeno gikonekera ugakora gutire tondu ri ungi nake wakora ena maruo ma gwake na aketereirio muhe gikeno mwarora na uguo ni ng'aragu theri ya wendo na ya gikeno no muninanire thank you ni leke tatiga njoke thutha tondu woria kana ni gutoire wendo ana nigetha ndirikanie Pastor Ben kaundu maugaga tene ate kwa mundu gutireire ati wendo ni urimu na ni utumumu tani twambiririe hau na tucoke riu tuke thaici andu maroranagia ndakurutire ku we wanyumire na riu mainari otoguo Grace oiga wendo ukoragwo uhana tori gukoragwo kwina tuta ya nyanya kana seedlings ya nyanya na miti uria seedlings iyo igukorwo ihana na uria igukorwo ithondekereirwo ri niguo muti ucio wakurwo wathi haria ukuhandwo either ukuraga wagirite kana ugathuka na riu njoke ngwire atiriri ni kuri thina hari mundu uria uroraga mamu wao ageciria oko mamu wao ni muru muno ageciria ni aguthi gwetha wega hari mutumia ungi wega uria tonire hari nyina ucio ni ugwati munene muno tondu athie kwaga na ringi ni onaga uria baba wao aikaragirwo ni mamu wao riu kiria ekaga mathata ma nyina na make amerekagiria hari mundu ungi na ni ugwati munene muno tondu mundu ucio ti mamu wanyu ni girlfriend ya thoguo na gutiri hindi mamu wanyu agituka your girlfriend anyway na gutingiagirira na gutikathie undu tocio riu njugi atiriri wendo uhana riu ningi wendo uri kwambia guthuka uhana ta mundu ari gukurwo ni kioro ungithie kioro ndungihugura na ni giaku kiuma mwiri waku ni ukuigua ni kirakurehera thina ni uria kinungire riu uguo niguo wendo uri kwambia guthuka ukoragwo uhana riu ngwire atiriri maina bitu wendo wikuo no uhoro wa kurimira wendo ucio nigetha uikare uri wendo ri niho haraga na niho rakorera atiriri toguo my colleague oiga ni urakora mundu ni arambia gugwikira mathabu makiria wikaga na indo iria ukoragwo nacio nigetha ambiririe gutwarana nawe kana guikarania nawe riu riria gukagia na utingiaru tondu we ndokite ni tondu wa gukwenda okite ni tondu wa kiria wikaga kana kiria winakio ni gukagia no gwati tondu kiria endete ni giathie kinyihite kana giathira no endo wa ma still no uturaga ugakora mundu ni arakiririria mundu one na thina although on the other hand taruni I'll give you out of an experience hari mundu njui mutumia wa muthuri murata wakwa na I'm very sorry to say so gukorwo Ngai amurathimite na agakorwo ena wira akahota kuiga wira wega na ni ndirenda kuga na njiri aciari u mwana waku okoni ahikania riu ti mwana waku ni muthuri wene na mwana waku okoni ahika ti mwana waku ni muka wene tondu tiwe wamuonirie uhoro wa kihiko hena kuria amenyeire na ona andu onirio ni mamu wanyu hena kuria wamenyeire na maundu maya ni muno maina bitu tondu aciari ni makoretwo magithukia tondu of course yes riu ukoraga atiriri aciari ingi ni marenda ciana ciao cikare uria o mekwenda na cio ciana cia ihiri igakorwo na wana ni mundu mugima no ena wana riu ugakora ta mundu mugima ekirite ni ta mundu mugima ni mwana no ekirite nguo cia andu agima riu ugakora atiriri mundurumi ucio ri kiria areka ri arathondeka mamu wao niwe manager wa gwake of which it cannot happen like that ni uru muno na ni ugwati munene muno riu njugi atiriri maina bitu wendo wikuo no wendo uyu ri tukuikate nigetha uikare uri wa kiambiriria thank you na niki kirathie na mbere tuguka hau nigetha turia atiriri tukuikate nigetha uikare ta wendo uri wa kiambiriria no ni twambe tucoke makinya manini thutha uhoro ha turaria ati wendo ni urimu ni no njure ona njuke ona mangi ngedi getoro utari ho
ndakwaga ndihotaga kuhihia yes ati mundu akerwo ndugekiona akauna watho agakararia nginya aciari akoiganie ma ndaigua nowe kiambiriria tucoke au Pastor Ben ahutiria haya niki gituragia wendo ni tondu taruri tukimreka thiini wa kesi ino ri kuratuika ati uhoro ye gukwanira nikuo kurarehire hamwira wewe na muhiki ungi we ni ronia muthuri ungi maracokanira yes hau harauma giku tugwika wa mbere ninyenda kuga muno ati kwiragwo haria hena to rumors ungiethetherera no wone ma not 100%. He undu ungi ningi wiragwo ati we wiroraga na gicicio giaku no ngikuga mundu mwikwaniri muno niwe mwikuwirwo ha hena maundu tugaga matire standard measure tondu gutiri undu ngiuga ati ino nio githimi gia kihiko igana kwa igana no ni nguga atiriri mucie andu mambiriria kwaraniria merekeire guikarania na magibanga gugaturania ni megubatara kuigirira maundu maigana ona metha iguru taru ugo ni ndorete ngona andu aingi aria mekowanagira na makarwa haro cia muthemba ucio ni andu aria either muthuri kana mutumia arutaga wira muno wa public wakora ringi ni mutumia tanie ndi mundu wa andu nie ngika counseling athuri ngariria atumia njaragirio ni andu a mithemba yothe nie thimu yakwa no irire thanya cia utuku na ni mundu me wahura aje Grace Destiny ndo ni murefi newe yigwendete muno akauga uria wothe kwenda ku muthuri wakwa ngendia haro ni nyumbitwo ri no igwa ni kwaga ku understand na njugi atiriri kiugo understanding taukwo mundu waku kuri andu a mithemba iganona na mithemba yo ni wega andu makimimenya number 1 kuri andu magucagiririo ni muhiriga ucio ungi na ti waganu ni mumbire wao na taru mundu tanie wa muthemba wakwa ritwe group itu iria nini yetaga sanguine ndathomithĩtie horo cio rĩngĩ haha kwa igũrũ na mũtugo witũ ithuĩ sanguines rĩ aratakwo no ngĩrora thimũ yakwa thaa ici rĩ thirikuota ya namba iria ihana cia rume yes ukugira haha uguo niki andu angi batagira Kenya mbendore kamera ndukauge ni wendirera uguo niguo nyumbitwo na ni aratakwo aingi arahotana nao ni athuri ti atumia ugakora muthuri ungi nake ri mundurume mufurani ri nake wakora athi gatagati ga atumia ombukaga oguo na ti waganu ni mumbire wake uhana oguo mutumia wa muthuri ucio angiaga kumutaukwo eguturaugaga ni ombanite please no ugie na evidence ya kuonania mundu ucio ni ombitwo kana ni ombanite tori tage kiumbwo ni mundu hemro aya niki ugia kumbwo niki wa mbere hikite ni kwenda ingi ndigwo ni ngwenda gukorwo na arume angi eri atatu ri nguma gwakwa thie tondu ndire muohe ni mundu he bata uri kuikare kwa mundu na no uraruga ruganja wa mbere kumbana na kumbwo kwe ni very expensive tondu wa migate no nginya uri banga maheni meri matatu mari okuhumbira namo iki ure overwork ndukindirie kana ume akwa wi munogu uguo he muturire we igagirira wa stress kuga atiriri uhoro wa wikwaniri we iguru muno especially rikaini riri inini na ndikuga wikwaniri ni maheni ona andu agwikuirwo mari okuo na kuri mundu gikuria atiriri ukinyithania hau uruiga atiriri muthuri ga ku understand amenya ati we kiria wendete kana andu aria wiguia comfortable nao ni akihumo no rukona thina na kiorogia atiriri kaina ke Destiny tangi ni understand amenya na nidie nago atire na thina ni ho ndirauga atiriri mubatie gucamania handu hetagwo understanding understanding ni bara ni macamanio ma njira nie nyumite mwana uyu extreme ya gukorwo ni njaragia na arume na ni onyendete muno gwataniro ya athuri ni ngenagia muno tondu wa mbere athuri me mibango akiri matire muceneneko he kaundu tu athuri mahana kangenagia ni ndi Grace Destiny na ingimenya muthuri wakwa nake ndendete undu ucio ri uria ngwika ni gupunguza ti koruroka o mundu wakwa ni gutwika riri understanding ati nani ri ndi mutumia wa mundu ndingithie wikaraga na athuri na gukubara nginya thaa ithano cia utuku ati tondu ni nyendete company ya athuri no nginya nani ndimenye na ndikinye ta mutumia nigetha nginya nani ona athuri cio turaria nao ri tona warome he mbutuko mari muru muno ungikona mutumia gutheka thekia wiciagia ni arakwenda my friend kari hagatagati ni gukuthiaga watheka mundu meciagia ni uramwenda na we nduri ku we nduri ku koguo nani ndi mutumia ni kubatara riri gukinya breki tijoke ndugireire kihumo tene ndu ni marahagaga muno thiku ici ni corona igiritie ati wira wakwa ndi guthia nengerete arume ithuri ingi mahimbagiria asa no nginya nani menye atiriri andu ndiracamania nao na uri mekogua atia koguo ha hena gutaukwo mundu ucio ungi nigetha ndukae kumuhinga Deda ukinyiriro hau na nigetha tucoke Pastor Ben yes tugicokereria ndagika imwe nyambe njire mwirori kaundu imwire
Grace Destiny no igore auga haya ngoro ni kumenyeria ati Jinland Housing Development Company leo mari na offer na no iragithie na mbere na ni amigunda itiganite kuria mwena wa Gikumari kilomita nyinyi kuma Kamakis Frofrain ya Northern Bypass brought in cia 40 by 90 iredio na offer ya ciringi 250 kuria mwena wa Juja Farm brought in cia 40 by 90 iredio na thogora ciringi 235 nginya ciringi 200 kuringana hario kwenda Kirima Mbogo kilomita nyinyi kuma Thika Town brought cia 50 by 100 na thogora ni kwambiriria ciringi 235 mwena wa kuria Limuru mutara kwa Rwamburi mena brought cia 50 by 100 thogora ni ciringi 300 brought cia thiri kundu kurakura kwina mathukuru polytechnics o ndomwe na station ya Vrithi na mafarafara ni mathondeke wega no ukorwo kiriha ciringi 50 sita deposit cingi urihe kuringana no rio kwenda no uheo nginya mieri 37 gukorwo kiriha 36 gukorwo kiriha brought yaku uguo ni kugo ri hage 8,000 o mweri no uhote ni mbeca cigana kiumio wakorwo rari hakuma 2,000 koguo ni possible ni manyitanete na Equity Bank kuhotithia kwigurira brought yaku na namba cia thimu enda kumakinyira mahurire kuri 0742 819000 0742 819000 kana 0724 252828 0724 252828 kana machere kuria Thika Victory Plaza 4th floor room number 408 kana githoro kia 44 hari iguru wa Millennium Petrol Station Jinland Housing Development Company Limited where plots are affordable arani na Jinland wigwatire kamugunda nake Wakafura Joseph arakwira tiganitha cia mwathani tutigituraga no uhoro wigie ngurarori cia muhonokia Jesu Kristo agakuririkania nicio cia tuhonokirie turagio ni thana ni nguraro cia tuhonokirie nigetha wamukire rwimbo ruru nguraro-ini rwa Wakafura Joseph hihinya star 811 star 229 hash star 811 star 229 hash wamukire rwimbo ruriko mwiroreri njitagwo Wakafura Joseph na ruo rwimbo rwitagwo nguraro-ini na nima ni nguraro-ini cia Jesu cia tunyitithanirie na Ngai twari andu aguthira twari andu tuhu nguraro-ini cia Jesu igituma tutuike andu kuri ungienda rwimbo ruru rutuike skiza thimu-ini yaku no nguhewe na gitio unyite thimu yaku uhihinye star 811 star 229 hash origi oya thimu yaku uhihinye star 811 star 229 hash ni ukigwatira rwimbo ruu na Ngai witu akurathime thengio muno ni ngwenda moyo wakwa wahonokerio ngoro-ini cia Jesu Oh yes kabisa na nigetha tukorwo tugicokeria ndereti-ini ni ngukorwo ngikwirira ciringi 100 iria twina cio kwa jaza ciringi 100 na iria ngukorwo nginengereria mundu wa muthia thiini wa ithaa riri haria hothe ugikorwo gitwamukira ukiri thii na mbere na kugeria munyaka waku ndagika ta 15 ciukite gukorwo nginengera na mbeca ici urabatara guthie thimu-ini yaku na ihenya M-Pesa paybill number wikire namba ya 429393 429393 account ni murenge kiugo jazo tumaigana rimwe ni ukwihotania ciringi 100 paybill number 429393 account ni mwarega kiugo jaza utuma ciringi 100 nawe wihotanire ciringi 100 rucini ruru rwa umuthi ndukigerie munyaka waku takiwe umuthi kana muthenya wa umuthi uguciara ki 429393 account ni mjaza utuma 100 wihotanire ciringi 100 tugicokereria twina Grace Destiny o ndomwe na Pastor Ben wa Migate turamurika maundu megie meikaranirie kihiko ndweraga mundu ati mangai ndingikara tari na matuko macio Pastor Ben wa Migate yes waira kihuo Grace Destiny araiga kuri maundu maria mundu akoragwo endete na no ona rigi na tihedi ambiriria ona makiona na mwendo wake maundu macio mario yes no maundu macio mathia handu makarituhira mundu ucio ungi ni tondu ni arona
anga nä ngå tunywo mwendwa wakwa rä u rä må ndå agä gwä atia nä tondå o må ndå nä arä maå thä make na nä arä maå ndå marä endete nä ha tå ngä kinya nginya tå korwo atä rä rä Pastor Ben ndamenya athire Kameme ndarä na thä na no arä å kana ngore gå kå må ciä kana kona ke Pastor Ben nä tå maga ngorwo ndä na gwati-inä wa gå tinda ngä tigana no korwo nä agä thire Maina niä nä ngwä rä te hä ndä ä ngä atä niä ndä mwä tä kä rie nä kanitha witå na thirikari itå kå nyitithania å hiki tondå ndä må hunjia na niä he maå ndå njä raga må hiki na må hikania hä ndä ä rä a maranyitithanio kana hä ndä ä rä a ngå korwo ngä officiate å hiki ndä meraga atä rä rä angä korwo ndå gå tuä ra må tumia å yå waku akiumagara na bara å guo må twaranä te okona nä aracogothwo å menye wä na thä na nawe mutumia angĩkorwo ndũgũtuĩra mũthuri waku mũtwaranĩte nake ũguo ũkona ndaracogothwo ũmenye wĩna thĩna na wewe mũthuri ũngĩona mũtumia waku ndaracogothwo ũmenye nĩ wahikirie kĩndũ kĩna thĩna nawe mũtumia ũngĩona mũthuri waku ndacogothagwo kana thimũ ndatũmagĩrwo message cia gũthorio ũmenye mũthuri waku ena thĩna na ti thĩna wa mbia kana wa mbeca ti mwega na ti mũthaka iri ti muthaka na ti mwega riu abatie gukorwo muthaka such that ni areririo ni andu aingi nigetha ukamenyaga wina kindu kia bata na kia goro na nigetha nginyo na rio uratwara mburi ukamenya uratwara mburi na indo cia kindu githaka na ni njiraga atumia o atumia muri abata muno na ni mathomithagio na makoma ri andu ega muno na ciugo cio ndana cirio hiki-ini gwitu kanitha-ini ngamenya no ugwati uria munene nyonaga ni ati atumia mucenjanagio na mburi riu uhoro cio kanjikira kihamwe riu ni njiraga atumia atiriri enda muthuri waku nawe muthuri enda mutumia waku na Maina uhoro wa wendo uturanagio ni undu wa andu kwihoka na togo Grace Destiny yoiga mucogothera andu imwe no agicogothwo muno ukiona Maina agicogothwo muno thina ya koti waracogothana let me tell you something reke ngwire Grace mwina Maina na Maina mwakwaza muno ngwire muno Maina ungiona mundu ucio ungiona mundu ucio na we mwiro reri bitu ngwire ungiona ugithi na njira ugu hatiri mundu uragucogotha mamenya we wina thina wagirire ni gucogothwo ukeraga muthuri waku na kahe he muthuri ngucemanitie nake njogothai tondu ungitura utegucogothwo then ni kuga atiriri fiu we ndwarikitie riumba ria Ngai and you have a question mark ni tha waiguiriru na twari wa kuhika ni wathikiriria no ungikorwo ni uracemania na andu magagucogotha na ni watuire matua ma guthi kwa mutumia ucio wahikirie kana muthuri ucio wahikiire then wewe mundu wa gutuika mutumia na muthuri wa mundu na wendo uturanagia ni undu wa andu gutua matua tondu Maina no wike o uria wothe ungienda especially ungikorwo wina kibande thiini wa bururi witu wa Kenya na ni ukinyitie miaka 18 undu wothe ungienda gwika wigie kihiko na wendo wi mwitikirie na nikio kuga atiriri Maina witu ndungihota kurithia mundu ta ngondu tondu mundu ena meciria na Maina gutiri kindu kiuru na gutiri ugwati munene na wira munene ta wa mundu uraigithia wendo wake kana mundu urathie nja na ti nja ya nyumba ni nja ya kihiko giake mundu ucio korwo na thina muingi muno wa guikara akihugaga ta muici tondu already ni kuithia raithia kira gitagirire ni kuithio handu ha kuithio ri ndukiume ku uthie wanike ta ndunyu uthie wanike kiria urenda kwendia ta ndunyu kuri ta bebe kuri ndunyu nigetha ri muguria giuke nigetha riri mutige guthinania na mwena wene na nigetha hatigakinyirira haha Maina atiriri ni ngurakario niwe ngurute muoyo na gutiri kindu kiuru Maina witu na ni njiraga andu atiriri gutiri mundu ri waheo certificate ni undu wa kuragirwo kihiko-ini na hau ni hokaga nie ungingora mwina thina kihiko-ini kianyu ndi muhunjia na andu matiri mamenya wega mathondekaga ati kanitha ndungitikiria andu matigane ni kwanyu nie no njitikiria andu matigane tondu thiini wa marriage certificate ikoragwo ri kunyitithania na divorce what is divorce ni gutigana Maina witu uguo mundu mungigwa ni mwarema no kihiko-ini handu hokwire kihiko-ini na ndukaheo taji kana ati twake monument yaku gati ni woragirwo wendo-ini na ti bururi warwagirira Maina witu ndumagari uthii uture wi mugima nigetha riri tondu gucemania no ngi ugukwenda na niho hokaga atiriri emwe winire kiuga atiriri kiria we wona gitari kiega hari ungi ni dhahabu thank you no wega muno makiria tugethie wega muno makiria Grace Destiny he muthenya turiga haha na maugire kwi mundu wina indo ciene kwi mundu turaga na ngiri ata no arugamire hau amothokomie kwa cokia kiuria gi aya riri he mundu riri na we waragire gucokia amothokomi he mundu yo haro indo ciene ndie na wira muiganu no ciekuo he mundu ikaraga taru oguo ri ni nyendete maandiko ma Ngai he mutumia weho wari muthaka muno na njuga ni muthaka tondu Daudi ndacamanagia na indo njongi ndoyaga indo njongi
mutumia ucio ri ari na muthuri mukigu ani ti ndamwita uguo ni Biblia Biblia yugite muthuri wake ari kirimu etagwo Nabali Nabali ri mandiko maugaga atiriri otaritwa riake kurita no guo nake ari mukigu Nabali ari muthuri mutongu muno ruriye rwake roihire ng'ombe na mahiũ mega na Daudi ehithaga muthamaki wetagwo Saũlũ githaka-inĩ o kiu uguo hiti cioka akareithia mahiũ mau ma muthuri uyu agacigitira cikainuka cinjega muthenya mwe Daudi akihuta akihoya migate ndaugite thenjero mburi ona imwe migate tu aheo ni muthuri ya kirimu muthuri kirimu akiuria atiri niki mwana kiro kiu andu bana ha kenda migate nikirutire kona ni kwaritie na beni wa migate Daudi ringia uhete migate akiimwo miga ha Daudi nendete bara ta ucuru ri akihaica ngari ciake ciita agithikuru mutumia uria akigwa mugambo ati Daudi njira yoka kuragana gwakwa na gutie mundu rume gutigara rungi akioherera migate 200 barathi iguru agitunga Daudi katabe tweke kiko kimwe haha tatuani mukaguo kihumo oi we waima na migate yatwara ekorara ku ndanatwara mutumia akire kwihia atare mundu rume wiho wi gatu na ni oekaine mutugo wake ni uriku Abigaili atwara migate ri athire agituria maruhe Daudi akimwenda guthaitha ndukae gwita thakame uthukie moko maku na thakame tari njihia ria migate o hundu Daudi ona gikere arire migate akihundu ndio yaranire na Ngai wake atia to Daudi ari ndungata ya Ngai na ari ngoro ya Jehova ni ndeciragia atiri ta Grace Destiny no kwathire akihoya mwathani ungihe mutumia ta ucio ndingithura thiko iko igithira muthuri uringa thi yes uria kirimo agoire thi atari murageri ndumu Daudi akigi akigirana atomanire kwaja tiga gokire nigotomana nako kairetu nikonete mundu kiea atomanirwo ndaugire thio mwire oke o ndecokirie augire atiriri mwire na iyo oke ngenda gukuria atiriri Abigaili ari wa Nabali kirimu kana ari wa Daudi tunyitirira hau Taigwe ni ngira tuoria agieterera ni hurire na tuwa mbere no ni acokire agithini gikuraga hangi na tuwa mbere akiwahuri ongi no Daudi ari mwaki weri gituge ari a man after God's own heart ari ndego na Ngai ucio ri wewe ari na riu ri haya mesie tondu nike humo gya kereke nyambe njuhutia tondu ni manjurakagia ciuria niki gitumaga muhunjia fulani onekaga reke ngwire ni kuri andu eri thiini wa umwe mundu wa roho-ini na wa mwiri-ini mundu wa mwiri umire kwa mbari cianyu mundu wa roho acokaga kuri roho waku auma ucokaga tondu mundu waku atonjagia kumwita mwiri ugatigirwo mwiri muthike no roho ni wathire kuria waimite ucio niguo roho uria wendaga Ngai na niguo ucokaga kwi Ngai mwiri uyu ri no ukuhingice muno to Daudi ungirora lineage yake ndi gweta uhoro ucio wari na atumia na mari na kawathe abere tagwo Tamaru akomire na fathaini ro agiciara ciana ehithite agetua mumaraya wakere tagwo Rahabu nitukiwe niwe wari mumaraya munene wahinguraga ngiti cia Jericho agikaribisha spies makiingira wa gatatu ni Ruthi ndari mumaraya no kihumo kia Ruthi ri getagwo Moabi na Moabi ni ciana cia Loti akomete na iritu ake koguo ruruka rwa Daudi rwa na cucu acio mena kawathe kena kare kuwirwo ura expect Daudi ikare atia ano gaisia Daudi ri mundu wa Ngai ri heno ndumwe umakagia wake na ni njiraga andu memenyerere muno tondu thutha wa gwika maundu macio mothe na thutha wa gukorwo ati ni uragithia andu mundu nigetha oe mutumia wake Ngai agacoka akoiga ati ni nyonete mundu ina ngoro ta yakwa riu ungithoma thiini wa thaburi kuu ni ku Daudi riu akoragwo riu akirira muno na ni roho-ini wake thutha wa gwika maundu macio mothe ni gukora Daudi aririte muno nginya oragia Ngai uikaraga wihithite niki thiini wa thaburi 10 akoria Ngai uikaraga wihithite niki no ndararirikana atiriri waganu niguo tumaga andu maraihanirie nao na Ngai reke tuge atiriri Daudi ona hana oguo even up to date kwina andu meroho-ini ucio wa Daudi eno athikiriria taru ungirora thiini wa CD cover cia kwari ngoragwo nyandikite atiriri I Pastor Ben shall not die but I will live to declare the doings of the Lord and even if I die physically my spirit will never die because the spirit of a saint never dies nevertheless I am going to places because I believe beyond today ndirenda kuga atia he handu nyendaga andu makanyita na kirega tumire njugi uguo maina ri ndoimite crusade hindi mwe Rwanda
bururi wa Uganda ndoima kuhunjia ni ndokire ngirwara na ngirina almost a month itari ndari na itari ndahota kwikira undu Ngai agicoka akihonia na akihana ta andiukia hau niho ciugo icio ciangorereire riu njugi atiriri roho ona woima thiini wa mundu muoyo woima thiini wa mundu he kindu gitagwo roho gitigagwo gikierera riu roho ucio no ukorwo ukierera no kuri andu othe na nikio urona atiriri nake muriu na ni muriu wa mutumia uria oragithirie muthuri wake arahikia akona atumia 1000 maina onu ungikorwo wina hinya uhana wa mbogori ugikarikia atumia 1000 ri niri na mwaka ukorwo na 365 days and a quarter days na mundu uyu ena atumia 1000 na othe ni yake na riu reke ngwire amona ngada moi maritwa ni uhoro cio Nĩago kakauria ati we twagwĩtaga riu ri ndura utagie ni atiriri hena handu aririe thiini wa rwimbo rwa Suleimani na riria ndireciria uhoro ucio tondu ndirakoreire gutiri mundu wa ino uhoro ucio ni Ngai araheire ugurio na njira ingi ndi handu uhiki-ini na Ngai arahe rwimbo ruiga atiriri niguindira mwendwa wakwa rwimbo ruria rukirite njimbo ciothe tondu kuma riria twemenyanire atata matata ma wendo undu ria ngoro yakwa misaga undu ria nduire ndiriragiria mwendwa wakwa niri tukonana tugeithanie na tuhimbanĩrie andu mekiendano-ini makoragwo na nyota ta ucio wari na Suleimani Suleimani aragia akaina koiga ati nginya nyundu ciaku mwendwa wakwa ni nungaru na in fact gutiri kindu kigoro ta githuri gia atumia tondu ungienda guthire na ihenya thakaga na ithuri icio tondu iguaga kuregera hau githuri gia atumia kigoro my friend na githuri ni utugi tugucokereria yatahe tuikirie umo aya tama tuikirie Thank you. Thank you muno makiria. Lata githira mera gukiarĩria mwena uyu. Wega, nitwacokereria. Okay, kĩrĩa heane mbeca ciringi 1,000. Ciringi 1,000. Ngũkwĩrĩte thiĩ thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number 429393. Warega kiugo jaza. 429393. Warega kiugo jaza ciringi 100 utume uyamukire 100 ketombe tuciane ketombe tuene mbeca ici haya muhotini witu hihi no Steven Karaja 42040 Karaja kwero atia Steven hello kwero atia munene ukina chauru wero atia wetu Karaja na gutiri Karaja nyenje wi mwena uriku ndi mwena wa Murera Juda Murera Juja Juda ne koko ugai karabu-inĩ gĩtagwo gũkena pub oh riu ri nete wikaga ku Murera Murera nete wikaga Murera tuharaga mĩtwe ya ng'ombe na magũrũ wewe mundu wa mitwe biu na maguru gwendia magũrũ ma ng'ombe uthia kwendia mbucĩrĩ-inĩ kana asa no hande to uguo mabati-inĩ ukahara tuketera andu waima haya koguo niwe wendagĩria andu riu ugatwara hau ukahihia ukaenderia andu ndiraigua nginya nĩ gĩtero haya mbere na thimũ ndaramenya nĩ kĩrathiĩ na mbere haya ndukimera ni ukugeretie jaza na turenda kuigua kana no urie mbeca we kamenya ni jaza ini ni andu a jaza ni rikameme haya ukwenda gwika atia ni wira urenda kuiga munene kana niki ni ni ko nyendete wira wa gwithambira koguo no joke fundi horo wa gwithambira ni hega riu ri ngagira kawira wa 2-3 no tige mari ni bia cikingihe hau ni hega no aria 100 girigana ni ngaida komaka yore ngai mundu witu ngaida komaka yore ciringi 100 ciringi 100 ni ciaku igana igana 1 2 3 10 20 igana
Ngai ndakobanga yore. Woi. Thank you muno Javed ure. Thank you. Hey. No wega muno Steven Karaja. Thank you muno. Gutire Karaja nyeje. Tusamanie muthenya wa rucio rucine. Na nigetha tukorwo tugithii na mbere na jaza ngumunegererio ndagika imwe ndeto icio ni igucamite no riu ri ni twathie kuria na no nginya tukiigwe tukuona mucirithania munene uriku niguo Grace Destiny tugire horo niguo wendo no nginya turimire na we utari wendo-ini hoya Ngai niwe wendo na niwe kihumo kia wendo na gutiri kindu kiega kiumaga handu hagitiga he Ngai itikia Ngai muhoe mwitie na niegukuhe ni mwihokeku namba yakwa ni 0724 537 530 ujethe na thimu yo turikania kuria tugucamania gutie kundu itagiuka nginya Mombatha nginya Githumo koguo wejetha thimu-ini tukurikanira kuma hau kana niwo guka kana nie nguka ngoragwo itura ria Naivasha na ndakena muno. Okay, thank you. Ndio twakena guka gwaku Pastor Ben. Yes, asante sana. Wabere ndacokeria Ngai ngatho ni tondu wa Kameme maina kihumo Ngai rorathima Kameme na Kameme rotura na mukoretwo mukiruta wira mwega nginya wa guturehera atarani na aria makwariria bururi witu Ngai arogocwo na arokumia maritwa makwa ni Pastor Ben wa Migate thiini wa Facebook ni Pastor Ben wa Migate thiini wa YouTube ni Pastor Ben wa Migate official kanitha hujagia na The Last Minute Christian Church kule Dadora phase 2 and Bishop Irene Nyambura na maina Ngai angienda tariki 12 mweri wa gatandatũ ni ngakorwo na ordination yakwa na no njuge ati Ngai angirathima aria magakorwo ho nginya we no muke na Ngai amurathime. Thank you. God bless. Ni wega muno. Murathime ona inywe tuthikiririe kuria nake Martha Koome no urahungwa mahuri kwa hinda riri nigetha tumenye agukorwo ari mucirithania hana atia mucirithania munene tuthie kuria mwena wa igoti tugiro. My name is Felix Koske. I represent the public. Morning, my lady. My name is Mohammed Warsame. Welcome. Very good morning, my lady. Kihara Kariuki. I am the Attorney General and I'm a member of this commission by virtue of that office. Thank you, commissioners. Honorable Judge, if you're not sure of any question, you can seek clarification from commissioners or ask the commissioner to repeat the question, just so that you are clear when you're answering that question. So I'll kick off the